Kiumia rũcinĩ itũra-inĩ rĩa Syokimau aikari marokete mĩhang'o-inĩ ya kũhũra maĩ kuma mĩciĩ-inĩ marĩa marahĩte nyũmba-inĩ ciao ũndũ gũtangĩikarĩka. Nĩ thĩna marauga umagũmagĩra hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwaura, makĩorota ene nyũmba ici cia ngoroba ciũĩkaine ta 360 makiuga ciakirwo njĩra-inĩ ya rũĩ. Tumekuwa na developers wale wamejenga kwa mto na hiyo inasababisha maji kufurika every time inanyesha. Aikari itũra-inĩ rĩrĩ nĩ manyitanire na magĩthiĩ igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2015 makĩregana na waki ũyũ, no na thengia wa igoti gwathana rũthingo rũrĩa rũhingĩrĩirie maĩ rweherio gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka. Na koti ikaamua ya kwamba kusiwe wakati wowote huo developer atajenga hiyo ukuta na atengeneze 10 mita 10 channel ya maji ipite kwa hiyo development yake, lakini kuanzia 2015 hiyo haijawahi kufanyika. Manaritangira honge iria cihokeirwo kumenyerera marĩa maturigicĩirie kugonderera wĩra-inĩ wao kuona matirĩ matacukia ikinya rĩa gũthingatithia watho wa igoti. Kuna NEMA wale wanatakiwa wa enforce the court ruling, hawajafanya kitu yoyote. Hii case ni ya 2015. Tuko na watu wanaitwa water resource management, wanatakiwa wakuje na hiyo court ruling wa enforce that order, hawajafanya hivyo. Watu wamekuwa displaced, watu wamekufa kwa hii Syokimau, hakuna kitu imetendeka. Hiyo project yao ukiangalia upande hiyo nyuma, hizo manyumba zimekaa huko karibu sasa 8 years, hawezi jenga kwa sababu waliweka kwa mto. Toria mariganĩte na nyũmba ici cia 360 magũmĩirwo nĩ thĩna wa mũiyũro, amuona arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ onao no marahĩirwo nĩ maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.